arogocwo muno. Amen. Bwana asifiwe. Oya moko maku na iguru guo. Tondu Saitani ni aramenya kiundu kiria turenda gwika. Ugai. Eka guo guoko. Eka guoko guo. Mwikiria na guoko guo. Mwikiria na guoko. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo thiini wa ritwa ria Jesu. Thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twaregana na daimono yo. Hindi ria turathi kuhe Ngai ugoci. Niguo Saitani arenda kuoya kanya. Na ni twaregana nake tondu ndakoragwo hinya onaki. Akoragwo muici. Bwana asifiwe. Na ndiramenya ndigukiya onaki. Mwathani arogocwo. Angikorwo wina Ngai muingi oya moko iguru guo. Uri uteithio waku umaga. Angikorwo uteithio waku umaga iguru moere moko wega. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Tukuhurira Ngai ruhi rumwe na rwa keri rwa gatatu tugoce muno. Mwathani arogocwo no wete. Tuhurira ruhi rumwe guo. Rwa keri rwa picangwe na vigeregere kwa Yesu.
kana ine ikonde mwiraga nyanĩrĩire mũndũ ũrĩa ũiganagira handũ hothe thĩno ya mwathani no mũkũrima